Kiumia kĩmwe tu thutha wa rũhonge rwa Chamber of Commerce na bengi ya Equity mathecanĩra kĩrore gĩa kũhũra njeki onjoria ya gĩkĩro gĩa thĩ o ũndũ ũmwe na arĩa gĩkĩro gĩa gatagatĩ na njĩra ya kũmahe ngombo. Rĩu ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũthecanĩire ngirimiti na gĩkundi kĩa Mastercard Foundation. Muoroto warĩ nĩ ũrĩa wa gũteithĩrĩria onjoria aya na makĩria na njĩra ya mbeca. That is the profile of Makueni. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩno na ĩrĩa ĩtanyĩte kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ na atumia arĩa marĩ wonjoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũgũtiga onjoria aya mahetwo gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 30,000 na iria igũkorwo igĩcokio hatarĩ njoherero oro ciothe. So if we give you 30,000, you repay within 2 months. We give you another 30,000, you repay within 2 months. It means you're growing your business every time we give you a new amount. And that is the reason why we have not extended that period, to give the small businesses a chance to grow as quickly as possible. Akĩaria keheri-inĩ ka igongona rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya National Federation of Jua Kali Association nĩwe Richard Muteti nĩ akenereire itacũkia rĩrĩ rĩa kuohora ngombo kũrĩ onjoria anini na mũno gũtarĩ njoherera, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria mũno makĩria harĩ wandũri wa onjoria o ũndũ ũmwe na kũmahe kĩgĩna gĩa kũmathana na kandarathi cia thirikari. E programs kadha ũrĩa ndauga rĩ, kũhingũra mathoko, kũtũhe kũtehe orders cia thirikari, kũthondeka kĩrĩa, kũthondeka masks through the Ministry of Health, kũthondeka desk through the Ministry of Education. Ĩyo ĩyo nĩ njeki nene mũno, tondũ desk ĩmwe yahota kũnengera andũ wĩra andũ 10 kana andũ 5. Ĩyo nĩ njeki nene, no ti tũrauga rĩrĩ, turauga marore mĩena ĩngĩ ĩrĩa makĩhota kuongerera njeki ĩyo, tondũ andũ aya ma informal sector nĩ aingĩ. We are talking about 16.4 million people. Gũkũ onjoria aya anini makĩohorerwo ngombo ici nao nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki makĩria wa gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩcicokia nĩguo gũkorwo igĩteithĩrĩria onjoria angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrĩ chairman wa Kenya National Hawkers Association. Nĩ ngũhoya ahũri a biacara aya nini anini, opportunity ĩno yumĩte thĩinĩ wa Sheba, mathiĩ moe mbeca icio na mbeca icio marĩhe itirĩ interest, na icio icio mbeca cia mbere kuonekana kũrĩ mũhũri biacara mũnini itarĩ na interest, atagwĩtio nginya logbook, atagwĩtio title, atagwĩtio mũira. Icio icio mbeca cia mbere kuoneka thĩinĩ wa Kenya. Harĩ onjoria na arĩa magunĩkĩte ta Lucy Wahome kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao mũno kũrĩ Chamber of Commerce nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria kwamũkĩra ngombo ici itarĩ na njoherera, gũkũ makiuga nĩ ikũmateithĩrĩria makĩria harĩ ũriũkia wa wonjoria wao na ũrĩa ũrahanĩte ta ũcingimanĩte mũno makĩria mahinda maya ma kĩng'ũki gĩa korona. But what stuck for me in business ni that financial support which came in handy, tondu I needed that boost. Ndĩracaragia tondu biacara yakwa yathiĩte ĩkinyĩrĩire, ĩgathiĩ ĩgĩthiaga thĩ. Rĩu that boost helped me so much, tondu ĩrokire the time that I really needed kũni cushion ndikagwe biũ. Ngombo ici igũkorwo igĩthukĩrwo mbeũ njĩthĩ arĩ ngombo ici igũkorwo igĩthukĩrwo mbeũ njĩthĩ arĩ nĩ arĩa marĩ gatagatĩ wa mĩaka 18 na mĩaka 35, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa nao marĩ thĩinĩ wa thekta ya wonjoria na arĩa nao marĩ gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nginyagia mĩaka 70, kũrĩa iratũnganio kũgerera njĩra cia thimũ cia moko. Na ngenda ku encourage any other person, tondu matirathitũkania kwatha you are ahoka, mutumia wa thoko, bodaboda, maroya andũ othe, kana biacara yaku nĩ nene kana biacara yaku nĩ nini, na magakũnyita guoko, magatembea nawe na magathiĩ magĩgũthomithagia. Koguo ingĩenda ku encourage mũndũ wothe, and especially our people kuma Rware, mwĩtĩkĩre kũingĩra Chamber of Commerce, tondũ nĩ mũkũgunĩka o toguo ndĩragunĩkire. Gĩkũyũ TV wonjoria, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.